wanacemania na ngari ta ici ihũraga ing'ora rĩrĩa kwĩna mũhatĩkano wa ngari barabara-inĩ itiganĩte. Na rĩngĩ arangĩri a mũndũ ũrĩa ũkuĩtwo nĩ ngari ici maga gũthumbũra ona kana gũkũgũthagũthĩra ngari yaku. Rĩu makaya ma akenya nĩ makinyĩire munene wa borithi Joseph Boinett ũrĩa rĩu wathanĩte atwarithia a ngari icio kurumirira watho wa barabara na gwĩthemana na mĩtugo ĩyo mĩhagũku ya gũthumbũra ahũthĩri arĩa angĩ a barabara. Ikinya rĩrĩ rĩa Boinett riumanĩte na makaya ma mũtumia ũmwe wĩtagwo Waithĩra ũrĩa ũmũthĩ kĩroko agũthĩirwo ngari yake nĩ ngari ĩno, na thutha ũcio ndereba arurumia ngari yake na gũtiga Waithĩra agĩtangĩka. Riboti iria yumĩte wabici ya munene wa thitango cia mũingĩ yugĩte atĩ ngari ĩno nĩ ya wabici yake, no thuthuria wĩgiĩ mũtugo ũcio nĩ wambĩkĩtwo. Boinett augite atĩ matereba amwe a atongoria nĩ makoretwo na rekondi njũru wĩra-inĩ wao na gũtirĩ ona ũmwe ũgwĩtĩkĩrio kuna watho wa barabara rĩrĩa akuĩte mũtongoria. Watho wa barabara ndũhete atongoria ta magavana, abunge, anene a kambuni itiganĩte kana maseneta mweke wa kũhũra ing'ora kana kũhetũkĩra mwena matagĩrĩirwo. Boinett nĩ ũrĩtie akenya kũhũra riboti ta ici kwĩ honge cia thirikari nĩguo matereba acio moerwo makinya marũmu ma kĩwatho. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi.